Thutha wa Hellen Muthoni gũkorwo agĩtiga wĩra kũrĩa mwena wa Inooro TV, nĩaragĩũkire mwena wa Facebook na ara-update mafan make wĩra ũrĩa agũkĩruta next thutha wa gũtiga wĩra Inooro TV, na nĩguo kũ-advertise cukuru ĩno ĩgwĩtwo Bloomington School, na nĩguo rĩu agũkorwo akĩruta kumana na mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuĩ andũ a Gwatho TV tũkamu wish all the best wĩra-inĩ ũcio wake mwerũ. Tũgakũhoya angĩkorwo ndũ-subscribĩte, ũkorwo wa gũ-subscribe, kũ-like, kũ-share na gũ-comment, oro hamwe na kũ-wish Hellen all the best. Bye.